Nishiarikia gukihia guku gwa Kameme TV na ni Mutamburuko wa Mohoro maitu maria watindo kimathirwo kuma kundu gutiganite ri muthenya wa gitinda na mihango mingi kundu gutiganite na muno makire thiini gwa kiharo gia kiuteti no kwa hinda riri tumurike mamwe mamaria tukuhariirie. Nini tunaona wao ndio kila siku wakienda pahali kuna vita. Mimi kule kanisani nimetoka, tumeomba vizuri sana, nimekaa kuku wana vita. Adwere gukua thutha wa ikudigirisha beo jithego kanira mwena wa Keno kaunti ya Murang'a guko munene wa borithi Hilary Mutamburuko akiuga thuthuria ni wambikitwo. Mathomo thukuru-ini cia university na colleges gutanywo gucokereria muthenya wa rucio thutha wa thirikari gwathana guo thiini wa mwambiririo wa kiumia giki. Nyitanira na Njeri wa Wambũire kurehera rugano rwa Winnie Ndung'u uria gwatigire wira wa kwandikwo na akiingira wira-ini wa guthondeka nyũngũ. Na gikundi kimwe kia andu akuru kaunti ya Kirinyaga kuonania uhoti munene thutha wa kuingirania mihango-ini uthondeki wa thabuni ona thengia wa gukorwo mari na wathe wa kuona. Ni Mutamburuko wa Mohoro ni getonu ngari wa Kamau na tuwekire na Wangui wa Mwangi reke tuigire thiini wa Mohoro maitu tukembia na riboti ragithii na mbere gwikunjura oro kahora na munene wa borithi Hilary Mutamburuko ni athanite uthuthuria baraginyo tofanio wegie ndugamano iria yumiririe gatagati ga ikundi igiri mwena wa Keno kaunti ya Murang'a kuri andu eri makuire na angi matigwo na nguraro. Ndugamano eno eyumiririe mbere ya munini wa mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto kinyete kanitha-ini wa IPCA kuria kuma na igongona ria gucangithia mbeca. Wakia wa miaki wikaniria wa mahiga riera ria kuruta maithori andu amwe gutigwo na nguraro njuru na waru itwa itango kire kitu gia thukio na wira wothe uraturutira ni anene aitu. Ici nicio mbica iria ihumbire mwena wa Keno kaunti ya Murang'a kiroko kia umuthi riri ikundi igiri ng'ethanĩire mwena ucio undu uria ucũngĩrĩirie ikuũ cia andu eri na wangi matigwo na nguraro. Naomba Mungu wale wako kwa Mungu hawatatishika na hii vitisho yote. Si kama wamama wabunge tunawalaani wale wabunge wenzetu wamefanya tendo kama hii. Nini tunaona wao ndio kila siku wakienda pahali kuna vita. Mimi kule kanisani nimetoka, tumeomba vizuri sana, nimekaa kuku wana vita. Gahi haishi tumukire riri munini wa mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto gutanyitwo gwikinyia mwena ucio igongona-ini ria kanitha thiini wa kanitha wa IPCA mwena wa Keno na kwa ihinda maundu mothe mamba marugama maabitha borithi making'ethanĩra na aria megututhoraga ngahiha. Serikali ya Jubilee tuliounda kwa magoti kanisani tukiomba Mungu haiwezi kuwa ndio serikali inakuja kupiga tear gas ati kanisa na madhabahu. Kuna mtu atamwaga damu Kenya hii kwa sababu ya siasa. Hiyo ndio tulipromise watu. Haendi kwenyu mko na kazi, hamjamaliza kazi yenu mkuje Murang'a. Ndugamano ni cũngĩrĩirie nginyagia riera ria kuruta maithori gwikio nja wa kanitha uyu undu uria ukomithirio na njĩra nene ni atongoria matiganĩte guku CPD wa Maragwa akiuga ũthuthuria ni ũkwambĩkwo nĩguo kũmenyeke kĩrĩa gĩthire na mbere. It is a very sad and regrettable day in Murang'a, Keno. We are a God-fearing nation and we should be the last to desecrate places of worship in the Republic of Kenya. Munene wa borithi Hilary Mutamburuko nake kuhitukira ndumiriri agiathana uthuthuria wa naihenya wambikwo gukwa kiuria tati gwithema ngahia ta ici. Andiki wa mohoro wira wakwa ni wamba wa affecto tondu ndiu ndihuraga kamera naki daru ndihuraga mbica naki daru no njethire kamera ingi. Call upon the security and investigative agencies to identify, arrest, and prosecute those who
might have participated in mobilizing and organizing the youth that ended up in causing violent confrontation. Ona kuhana ũguo nĩ kũgĩire na ũhoreru na igongona rĩa thiĩ na mbere ta ũrĩa matanya mauma rĩrĩ mbĩtĩka icio ikumithĩtio na njĩra nene. Tulisema tunataka kuunganisha Kenya iwe kitu kimoja, ili tukienda kwa uchaguzi tena hakuna kumwaga damu. Na thutha wa kanitha atongoria ya mwaho wa Tangatanga matamburũkio ũteti nginyagia mwena wa Gĩthũrai kũrĩ ũteti wa kĩama kĩa Jubilee na wa mwaka wa 2022 ũhũrirwo. Hatutaki siasa ya fujo, hatutaki siasa ya chuki, hatutaki siasa ya ukabila. Na mwirori wa Kameme TV nĩ riboti ĩragĩthiĩ na mbere gwĩkũnjũra na kwa ihinda rĩrĩ rũhonge rwa borithi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rwagĩathana ambunge erĩ, nĩo mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro ũndũ ũmwe na mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Kandara Alice Wahome makorwo magĩikio ngono magĩkuruhanio na ngahĩha icio. Nĩ ndeto tũragĩthiĩ na mbere wĩkĩmũrĩka na njĩra nginyanĩru na nĩ ũhoro wĩgiĩ rũhonge rwa borithi gwathana ambunge erĩ magĩikio ngono magĩkuruhanio na ngahĩha iria gĩtumũkire mwena ũcio wa Mũrang'a. Tũgũthiĩ na mbere wĩkĩmũrĩka ndeto ĩyo nĩ tũkũrehera orera thiĩ na mbere gwĩkũnjũra. Tũgĩthiĩ na mbere, njũra ya mahenya ma thabarĩ ndaya Eliud Kipchoge nĩ agĩgirie thĩ yothe thutha wake kwandĩkithia maumĩrĩra moru thĩinĩ wa ikereka rĩa 40 rĩa mahenya ma London Marathon. Na Kipchoge arĩkirie arĩ namba 8 kũrĩ ũhotani wa ihenya rĩrĩ ũiyũkirio nĩ raia wa Ethiopia Shura Kitata gũkũ nake Mũkenya Kipkorir Kipchumba akinyitĩrĩra namba 2. Ona kũhiana ũguo bendera ya Kenya nĩ ĩrurũkire na njĩra nene gũkũ Bridget Kosgei ũrĩa wayũkirie ũhotani ihenya-inĩ rĩa Nyarari akĩhũthĩra ihinda rĩa mathaa 2 ndagĩka 18 na sekondi 58 na ũguo nĩguo mũndũ magĩtinda thĩinĩ wa thĩ ya mahenya. He won't make excuses. He's a man of immense champion, became the youngest ever female able-bodied elite winner this morning. So it's a totally different look. Defended her title in fine style. It's inside 2:19. She's been in a class of her own. She has Sarah Hall, and in third place, the world champion, Ruth Chepngetich. A lovely watch. The silver dish, 5,000 for a world record or women's only world record. Toe kiuga hongera kũrĩ arĩa magĩkinyitire itemi thĩinĩ wa ihenya rĩu na arĩa makĩrũgamĩrĩire bũrũri wa Kenya na ningĩ arĩa magĩteithĩrĩirie bũrũri wa Kenya wĩkĩrirũkia bendera na njĩra nene thĩinĩ wa mahenya mau. Tũgĩthiĩ na mbere, university na colleges nĩ itanyĩtwo gũcokereria mĩhang'o ya mathomo mũthenya wa rũciũ kũrĩ arutwo a mwaka wa mũthia thutha wacio gũkorwo ihingĩtwo kwa ihinda rĩa mĩeri 7 kũrĩa meharĩria ma kũhuhĩrĩria thukuru ici ndawa cia kuororohia morũrũ ma mũrimũ wa COVID-19 matwarithirio na mbere thĩinĩ wa thukuru itiganĩte. Wanjirũ wa Boro na riboti ĩno makĩria. Muthia arutwo university na colleges itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ magakorwo magĩcokereria mathomo mũthenya wa rũciũ thutha wao gũkorwo mahingĩte mĩeri 7 kũrũmĩrĩra gũtuthũka kwa mũrimũ wa COVID-19 ona gũtuĩka arutwo arĩa marĩ mwaka wa mũico no tu magakorwo magĩcokereria. University ya JKUAT arutwo a mwaka wa mũico nĩ marĩkĩtie gũcokereria thukuru-inĩ. Vice Chancellor wa thukuru ũyũ akiuga nĩ meharĩrĩirie kũigana gũtigĩrĩra arutwo matirĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mũrimũ wa COVID-19 rĩrĩa marĩ thukuru-inĩ. Angĩkorwo nĩ ũhoro wa social distancing, irathi ciothe itĩ nĩ cigĩtwo 1.5 meters apart. Angĩkorwo nĩ ũhoro wa gwĩthamba moko, twĩna stations kũndũ guothe rĩu cia gwĩthamba moko. Nĩ tũrathondeka masks nĩguo moka mangĩenda kũgũra no magũre very cheaply, na hand sanitizer nĩ tũrathondeka na ona icio cigũkorwo cia available. Francis Mogire ũrĩa nĩ abitha wa ũgima wa mwĩrĩ mwena wa Thika hĩndĩ ya mĩhang'o yao ya kũhuhĩrĩria ndawa colleges itiganĩte mwena ũyũ augĩte gũtirĩ thukuru ĩgwĩtĩkĩrio gũcokereria ĩtahuhĩrĩirio ndawa ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra nĩ marũmĩrĩire mawatho na mĩtaratara ĩrĩa gathĩkĩtwo nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ya kũhotomia ũtheremio wa mũrimũ wa COVID-19. Mwarimũ mũnene thukuru-inĩ wa Cascade akiuga nĩ matigĩrĩire maũndũ marĩa mothe mendekithĩtio nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ marũmĩrĩire.
BBI. Na wazazi wasikuwe na hofu ya kwamba wanafunzi wakirudi shule ya kwamba kutakuwa na maambukizi ama ile tunasema ambayo transmission ya COVID-19, kwa sababu mikakati ambayo serikali imeweka chini ile ya kufanya testing na kufanya training ya wale students ambao watakuja hapa shuleni itakuwa inaendelea kwa muda wa kila wiki. On Monday we are expecting students taking NEC programs, and those are about 35 students. Those are majorly the candidates who are supposed to do the exams in March. And so since they were not able to do the exams in March, we were given directive from NEC officers that they should resume on Monday to prepare and rehearse for exams. Universities na colleges ikoretwo igitabania mathomo mao nenda-ini cia ukinyaniria kurio na graduation ikoretwo cigitabanio na njira ya mwanya nenda-ini cia ukinyaniria. Kiama kiria kirugamiririre arutwo guku bururi-ini kiumia kihituku ni giatugiriria ikinya ria colleges na universities gucokereria indi makiuria thirikari gukorwo ihariirie kuigana gutigirira arutwo aya matiri ugwatini wothe wa kunyitwo ni murimu wa COVID-19. Ngiribotera Kameme TV retoraka ni Wanjiru wa Foro. Na kĩo gĩkundi kĩmwe kĩa mbeũ njĩthĩ kuma gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri nĩ maugĩte nĩ mekũnyita mbaru riboti ya BBI makiuga mendekithia marĩa marerirwo mahota kũmaguna na njĩra nene. Mbeũ njĩthĩ aya kuma kaunti ciothe thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ maugĩte rĩu nĩ megũkorwo na mĩeke ya ũtongoria ũndũ ũrĩa ũtangĩakinyanĩire hatarĩ na BBI. It's our high time now to support BBI. Tondu BBI nĩ ĩgatũteithia na mũtigecirie urude na kĩongo kĩaro ndangĩtũretera BBI hata kũmenya nĩ ndũ kĩndarĩ na president nĩ vinya mũno atũte, so nĩ tũrabatara tũmĩ-support tondu president naramĩ-support either na kauma thĩinĩ wa wathani arenda gũtigĩrĩra Kenya tũtikarũa tũgĩcagũrana tũtikarumana rĩngĩ na nĩkĩo twĩ gũkũ nĩguo tũ support BBI na gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria tũrathiĩ in 47 counties ava nĩ kwambĩrĩria nĩ ground tũrara nĩ tũraũka mũtweterere tũmũretere BBI nginya kuma Sinani na tũtiretigĩra tondũ maũndũ mama tũreka Uhuru president wetu nĩ ũramenya twĩ gũkũ na nĩ ũramenya nĩ tũrathiĩ nginya counties icio ciĩngĩ, so let us support BBI. Turenda BBI tondu ni turaikio nja muno rimwe anga ni turerwo anga county cito ni developed muno anga bia itwarwo Mandera ithuĩ tutiagĩrĩirwo gukorwo na bia na turauga ũũ as young people from Mount Kenya region we are behind the president. I expect maũndũ maria twaugire hingo ĩyo tondu ni gwakĩrĩ na kamweke ga kũneana ga kũya views tura hope and we are praying na turauga maũndũ maria twaugire ni momeko nĩ tũtuĩte itua ritũ rĩmwe atĩ kuma ũmũthĩ twĩta region nĩ tũtuĩte itua rĩmwe irũmu atĩ nĩ tũkũnyita mũthamaki wa bũrũri mbaru tũnyite agenda yake ya BBI mbaru nĩ tondũ nĩ tũĩ hau thĩinĩ wa BBI ĩyo nĩho rũciũ rwa rũrĩrĩ rũrĩ. Thaa ithatũ hetũkĩtie ndagĩka 12 twĩtĩkirie mũroreri wa Kameme TV twambe tũhũmũke oro hanini tu wĩikarĩro hau nĩ amu nĩ tũgũcoka na mohoro mangĩ maingĩ ndukae gũthiĩ haraya.